Turi gucokereria thiini wa itena ria keri ria tabarira ya kwibanga na ngona andu ingi muno mathiete na mbere na kunyandikira ndumiriri na ngagikena muno na ngakiona ati niturerorerwo nginya thi cia nanja nenda-ini ya www.kamemetv.co.ke mutumia witagwo wa Ken shabiki witu wa kuria America Massachusetts. Thengio muno na angikorwo wi hau na ni urerorera uri kuraihu thengio na ngatho cia mwanya na ngakiona andu ingi muno manyandikiire na Facebook no ngukorwo ngirora mundu wi haoretwo kiongo wa Pantina araiga ati ndereti ni njega muno ngeithiria Pastor Jane Pastor Julius na Manyari na eroreria itu ni marathie na mbere na gugiturumirira na ningukorwo ngirora ndumiriri ciaku thutha wa gukorwo Manyari agitiriha kaundu karia kugaga ati waiga Manyari athuri marenda gutherio athuri ne mekwenda ogwo wonanire na muthuri ucio riu ogwo wonire mutheru ugikora ringi ona ukonda na tusati tuingi ni atuigaga twi tutherie ogwo amukorire kana ukona ringi ndari mutheru mutherie nginya andu makona kweri mundu ucio ni agwiriire ni athire moko-ini me titienda Pastor Jane arie uhoro ucio wa athuri gutherio ni atumia ri ii muthuri nigetha mutumia twike riu no kumutheri aguo ni guikara hi na njira teriko nigetha hi niwe wake ota kwira muthuri oya mawe withambe muthuri nake akorwo ndai na ngoro yo ya gugithamba no niguo clarify hindi yo ni mutumia papa cite ati niguo muthuri ndakaiu ayo tari uraiga mararega athuri methambe matikonwo na hau ndekwenda oko ni macati ndekwenda muthuri ucio kiri cati njega nigi t-shirt ngwirire nginya tikihure bathi wega kiratu na tikihure rangi wega muthuri ucio ni guthinikanagia niguo nginya muthuri ucio arugamite handu ri na ni muthuri ringi wina tubeca twakeri aona ni atari mundu ya kodra kirehe mbeca cia gugitherio niga mutumia wake wetu mashati na kuria Manyari no mundu ucio ri ena nginya mbeca no mutumia ucio no igwa papa yake ne arenda mundu aikare mathogothanio aikaragia rio gwake ati hatiri mundu ungimuoya ana agiteo eke njuge mutumia ungikorwo aikua muthuri wake oguo ri ni mutumia na tuthina tungi tondu kiu ni kiko kuona gitire na kwihokekana kana kwihokana neona niguo udakanonwo ri no mwaka ndimuthukie na batu no ikohi andu aria mamuheaga kirira ri na aria ikaraga nao ri na aria aceraga nao ri matira mwaka mamura thuri thiko ici mathara ni maraio na njuge muthuri wako iyo no wako iyo ona na t-shirt nderoku wako iyo ni aiye no ana cio no we ithagia muthuri wako iyo kwagwe wako iyi ona ndoigua mukabi ati ombanire situation ingi itangera kugweta ati kiumbanaga kiri ona na ikonia kina ngonia nake mukabi akiumbana situation ingi utangera kugweta gujuge atiriri he maundu ingenda kwira muthikiriria kwa hiyo uri ureciria atiriri muthuri uyu ingimurekereria ri ndangithi kundu ahititie muno tondu wa riri uri muikagia ritho akona jamaa ino ingikirwo kamuvuto kega kanyorokio gashati kanyorokio kagia na mukunjo guto oguo ugakiona he mundu gwakaiga no hote guthambia na muthuri ona wakumuthambia ateguo ni theru karatu ni kahure rangi ni no muthenya umwe kuritha wangania ndokeraji agathira njiko kato ko hure na no rangi twetero wamigo rikitie kureke guhurire gero thikahurwo karatu kathikahurwo ingi kahurwo ciothe turi oromwe kiuragia wege kiogereire kuiguo ciathera we kiogereire kukaigua gwithandu kuria kwene agutigiria kigia ringi no gutiguo turenda njire mutumia no mwaka uthire ugi niguo na bemwe rugira muthuri ucio wega tondu guthambia githithiti mai ni kiria kinda no anyita ndeto muthambie na twirio twega na ngikundu ikuruga njia kwiruta kuruga no ti kwiyuria te kwiruta kuruga eni ithe tuwe wetwarie kou ithe tuwe ndire kuhika kona kafathome no anyito ria ndaiga ni to ndahika ria muthuri wako to ndendete kuruga ri ndathire handu hangi gwika practicals cia catering na ni kundu andu araga whole day na gitumi kiario kimwe ndimugagire wega Chinese food kwoguo Pastor Julius ni ukoragwo hau ha kurugirwo wi chonje aikaraga hau ni akoragwo he mbere muno exactly very okay
Reke ngwire gutirĩ kĩndũ kĩgata ndĩ serious mũno. Reke arute wĩira. Gutirĩ kĩndũ Reke kĩa arute bata wĩira. ta irio cirugĩtwo wega nĩ mũtumia. Tondu nĩ wonaga athuri aingĩ marorera tũmĩkawa, no tũmĩkawa tũingĩ tũtongetio nĩ athuri, ti atumia. Nĩguo. Tondu mũthuri imagine kĩrĩa egũthiĩ kũrĩa. Nĩ gĩtobokanie. Akona nyamũ ĩyo rĩ, akona ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno, koguo akagera handũ. Ona kĩrĩa twa mũtumia tũrĩa twĩ hau rĩ, ũkona arerũmithio ũguo na akahoya mũno mũtumia ũcio aturũke akome. Nĩguo ndakanine irio acokie athiĩ aseparate okorwo nĩ mboga cikie harĩa cikumĩte na tũrĩa tũngĩ angĩhota gũte ate. Koguo mutumia nĩ harĩrie mwena wa mũrugĩre. Tondu hau niho makengwire ũndũ wa ma. Athuri aingĩ matagwo na irio. Ukaigua ndũkĩhũtũkire gwakwa ngũrugĩre ranji. Kana ukaigua mũthĩ ndũkĩreke ngũgũrĩre ranji handũ. Aririkana kĩrĩa gũthiĩ kũrĩa mũciĩti kĩega rĩ, agathiĩ. No ranji ĩno rĩ, ĩgoka ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ, ka relationship akanjĩrĩria. Koguo seriously otogo Pastor Jane igo horo wa kuruga rĩ, nĩ tutuĩke serious. Uhoro wa mĩrugĩre. Na ningĩ ona tũgĩe na gwĩtĩĩra mũthuri waku mũtheru. Ti kũigua ta wĩna guoya atĩ nĩ ekuonwo nĩ mũndũ ũngĩ. No, eke ngwĩre mũthuri arũgama harĩa mũtheru rĩ, cati ĩkoneka nĩ theru, he mũndũ ũramũthondekire ti ũrĩa ahanaga atanahikania, gĩtĩo gĩcoka kwĩ mũtumia. Ona mũtumia ndegũkĩigua ena mũthuri mũtheru. Nĩguo ona gĩtĩo no gĩcokagĩrĩra. Ona arĩa mangĩenda kũmũiya nĩ megũgwĩtigĩra, makaigua hotete kũiga mũthuri wake kĩrathi gĩkĩ tũtingĩhota gũkinye. Onake mũthuri kwanja na ũhoro wa athuri gũtinda makĩiywo kaĩ matuĩkire kĩ, reke tuge no ko nĩ maiywo nĩo mareithia. Oĩ story atĩ mũthuri ndakaiywo nĩ kĩrĩ gwake na akindĩrie na tuge nĩguo kĩhiko kĩgacĩre. Twagĩrĩirwo gwa kĩhiko kũgacĩra. Mũthuri ũcio athiĩ mbere ya athuri arĩa angĩ akerwo wĩ smart. Nĩguo. Oro ũcio we tiwe wĩyonaga, ona mũndũ ũrĩa mũtuĩte smart. No anyita na hĩndĩ ĩyo nake ainũka mũciĩ rĩ, ona mũtumia iga nĩ ngwenda 200 kana 2,000 cia njuĩrĩ rĩ, arikanerirwo smart. Nake to nĩ ahandĩte mbegũ akamĩgetha. Nĩguo. Reke nyambe Mũthoni ũndũ nĩguo tũthiĩ itena rĩu rĩngĩ rĩa atumia. Ũhoro wĩgiĩ athuri nĩ twaiga ũhoro wa kũrugĩrwo na ũhoro wĩgiĩ kũhumbwo mũthuri agakorwo sawa. Ũndũ ũcio ũngĩ mũthuri ũngĩtũma mũthuri arege na athuri angĩ morĩte nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ũhoro wa kwĩrwo atĩ nĩ woka wĩ mũcerere akambĩrĩria gũtuĩka suspicious. Ũkerwo atĩ coka kũu uma. Coka kũu uma. Werwo coka kũu uma rĩu mũndũ ũcio rita rĩa mbere nĩ akũmĩrĩria, rĩa kerĩ na kũrĩa agereire kuma na magerio kuma na miji nyingĩ mũno nyingĩ mũno okire hetũkĩte no rĩu kũmwĩra acoke kũrĩa ima na rĩngĩ ndũnamba kũmenya situation iria ĩtũmire mũndũ acererwo. Mũndũ ũyũ nĩ arĩthii tanyitĩrĩra hau manjarĩ to hena mũndũ wĩra-inĩ nĩ thaa ici gwa Kameme TV. Hello. Ndĩ mwega mũno brother, wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma mwena ũrĩkũ? Wĩtagwo Ngura Thika. Asante Ngura. Gĩthĩria pastors na Manyarĩ. Twageithĩka mũno. Okay, kĩrĩa kũngũra irĩrĩ. Okay, handũ aya tondũ tuge atĩ no ende rĩngĩ mũtumia kũmũthondekithia gabirĩ fulani ũronete na mũndũ. Kana ona agekera we. Kana gakuo. No rĩngĩ nake akorwo ndarenda gacuĩrĩ kau. Rĩngĩ we yani ndakenagio nĩyo kana okorwo nĩ nguo ndakenagio nĩyo. Iyo na hau naho atĩa nĩ rĩu no gũtigana nayo kana nĩ nake nĩ kĩrema kĩa hinya kana nĩ atĩa kĩrĩa kĩngĩgoragia nĩ rĩrĩ. Nĩ ta tuge atĩ no tũreka ũhoro wa mbeca tuge rĩngĩ nĩ wendete irio twa mũtumia waku wega. No nĩ mwandĩkana. Akorwo rĩngĩ nĩ irio ũraruga. Kana naho atĩa mũthuri ndegwĩcokia tondũ no akendete irio cia mũtumia. Thengiũ mũno Ngura witũ nĩ gũkorwo ũgĩcokeria oro rĩu. Nĩguo. Reke tuwe thimũ ingĩ. Hello gwa Kameme TV. Hello. Asante sana. Hena ũndũ Manyarĩ ũkũrĩkagia nĩ njũĩ thimũ no igũka nĩtũkorwo tũciamũkĩra. Ũhoro wa gũcemania mũndũ nĩ okire ndonamba kũmenya kũrĩa mũndũ ũcio ima kwamba ku understand ũreke ambe akwĩre kana na atanamba gũkwĩra mũthuri ũcio mũhingũrĩre reke ambe thambe reke arĩe ũrĩmũria na njĩra ĩna gĩtĩo
na kahora kakurathi kai ucereirwo kumu athuri ni mendete kurio no ti guka kuria ati kuma coka na gwa gucoka ni kundu kuingi muno no onoke guku gwĩcia handũ hau hatingĩkorwo hega mũno atĩ manyarĩ oigagwo gũcoka no gũkorwo gwĩ kũingĩ nĩ ndakwĩra in fact nĩ andũ nĩ kuona mũndũ onaga atĩrĩrĩ gwake nĩkuo wagĩrĩirwo nĩ kũinũka no otherwise magario nĩ maingĩ mũno ũguo Pastor Julius ũkuaga rĩu kũmwĩra atĩ acoke rĩu kwamba kũmũnegenia na mburoti na rĩngĩ nĩ mburoti-inĩ na ũrarĩria kamwanya-inĩ ka ndirica andũ othe rĩu andũ makaigua atĩ rĩu we werwo ũcoke ũmũragĩria ciũria na harĩa nja atĩ uma kũ ici nĩ thaa atĩ ũroka athuri nĩ moragio ũguo kweli coka kwĩma rĩu kũmwĩra acoke kwĩ manyamũ macio wamwĩra rĩ na rĩngĩ tĩkuoima nĩ ngari ĩthũkire na rĩngĩ nĩ wĩra athuri matiendaga kũũrio ciũria cia mũthemba ũcio na no mũũrie kĩũria kĩu na gĩtĩo na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega Pastor Julius ena kĩũria tuorio nĩ mwĩroreri witũ kuma kũrĩa Thĩka na andũ a Thĩka nĩega mũno imeroragĩra kameme atĩ na hena ũndũ ũkũgwetete mbere ũkoria atĩrĩrĩ nengera mũtumia mbeca tia kũmũnengera cia gĩtũngũrũ ciĩ njiganu kana imawoni maku megiĩ ndeto ĩno nguraroria nĩ aratwara mũtumia saruni akamwĩra ndĩenda ũkĩndwo mũtumia agakorwo ndarenda ũngĩtara andũ ta acio atĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ nĩ ngwaria na mũtumia ũrathikĩrĩria mũthuri ũcio akũhikirie tondũ he ũndũ onire thĩinĩ waku na akĩona kauthaka fulani na ũkona mũthuri ũrerutĩra atĩ no agũtware saloon akwĩra ũthondekwo gacuĩrĩ na akaruta mbeca akaiga ũgũre nguo ndakwĩra nĩ ũkwaga mũthuri ũcio nĩ akwaga gũkũne mbeca icio kana nĩ akwĩra thiĩ ũgũre nguo ciaku no he handũ ngoro anjĩrĩa gũkuma ũkona nĩ anjĩrĩa kwehera mwena ũcio tondũ ndũramwathĩkĩra na nona kiugo kĩa Ngai tũkwĩtĩte mũtumia nĩ abatĩe kũhe mũthuri gĩtĩo na mwathĩkĩre na akĩgeria gũkũgũrĩra nguo ta ĩyo arageria gũkwĩra atĩrĩrĩ he ũrĩa ndenda wĩikare nĩguo thiĩ na mbere na kũigua kawendo gaka gaithi na mbere na njuge mũthuri ũreka ũguo he mũtumia othe ũrathikĩrĩria ũmenye nĩ kĩheo hetwo na mũthuri ta ũcio angĩthiĩ akore kairĩtu ekũmũhenia akamwĩra atĩrĩrĩ akanengere nguo ũguo agathiĩ akaiga nĩ ekũgũra rĩ rĩu nĩ wate mũciĩ atĩ tondũ nĩ ũregire gwĩka kaũndũ kana tondũ kĩndũ kĩa mbere ũkĩhikĩra mũndũ rĩ wamũhikĩire nĩguo satisfy needs ciake na koguo agĩkorwo we arenda ũkorwo na style fulani tondũ rĩngĩ twaragia na Pastor Gina kanjũria ũmũthĩ ũrenda njano enjuĩre atĩa ngamwĩra ũũ nĩguo ndarenda na koguo mũthenya ũcio ngaigua ndindĩte ngenete ngĩko Pastor Julius style karĩa ũrenda mũtumia acanũre nĩ gana harĩa nake nĩ arona kwĩna ma style mangĩ mwaki ahenda kũigua ena ngũrĩa ũndũ ũmwe nĩ njũire style ndĩtũgaga mũtwe atĩ ihinda inene ithe tiguo mũthuri ũyũ arenda ũkĩndio ũũ nĩguo ona style ndĩkũkĩria wiki igĩrĩ ona ingĩkĩria wiki igĩrĩ rĩ nĩkĩrĩte makĩria koguo rĩ eko icio nĩcio ciumia igĩrĩ cikũmũkenia no menye ĩyo nĩ ngathĩ atĩ ĩno ya mbere athondekithio nĩ ndetĩkĩra ya kerĩ athondekithio nĩ ndetĩkĩra ya gatatũ niĩ nĩ ngamũrora ngwenda na nĩ agetĩkĩra koguo mũtumia mũgĩrĩ aigaga sawa no gũtwo mũthuri ũyũ nĩ kĩũria kũrĩtie rĩ reke tuge atĩrĩrĩ aria na mũtumia waku ũmũrĩ akuonia ũrĩa endaga nĩguo Pastor Jane ũrĩo hau no ngwenda ũcokerie ngura ningĩ nĩ ũria kĩũria kĩa mwanya mũno aiga atĩrĩrĩ atĩ wendete tũirio twa mũtumia waku mũno no rĩu nĩho kamũirĩtu wa wĩra eke atĩa harĩa mũciĩ-inĩ nĩ watho gwĩkĩra mũciĩ irio itigũkũ itikarugagwo nĩ mũtumia nĩ mũirĩtu kana he gũthiĩ atĩa hau ona mũno tu ingĩtara nĩ mũtumia ingĩtara njĩre mũtumia atĩrĩrĩ nĩ hagĩrĩire na hena ũgĩ mũingĩ mũno kũgĩa na kahinda ga kũharĩria kĩrĩa mũthuri ekũrĩa tondũ ya gũkorwo nĩ busy no eko mũthuri arĩa akenarĩ nĩ aharĩrĩrie na angĩkorwo nĩ angĩhota rĩ mũthuri akamenyaga ta rĩu Saturday Sunday mĩthenya ĩna rĩ itarĩ busy nĩ niĩ njũkaga kũruga no kwĩkũhia na wĩra wa mũinũki ũtukũ rĩ reke mũthuri onake aka understand tondũ rĩmwe nĩ angĩremwo tondũ hihi agĩkinyire mũciĩ thaa igĩrĩ agĩkinya thaa igĩrĩ ndakĩanjia gũkĩharĩria irio ciaku no nake akamenya hĩndĩ ĩrĩa ena kamweke aka make sure nĩ arugĩra mũthuri wake tũirio tũrĩa kwenda hau harabatara o erĩ magatuĩka kwĩbanga magebanga o erĩ makaiguanĩra rĩu rĩ ndona ta twaririe maũndũ marĩa athuri marenda mũno rĩu ndĩrenda twarie ningĩ ta merĩ tũhutie matatũ marĩa na atumia nao ngakĩona nao mena maũndũ marĩa marenda athuri namo meke tondũ pastor to nĩ ngwenda tondũ wĩ mũtumia ũkĩanjĩria hau twĩre atĩrĩrĩ andũ aya tũkũmera atĩa nĩgetha atumia kũrĩa maigue makĩiganĩra namba ĩmwe rĩ atumia nĩ mendete kwendwo
kwendwo ona niguo Ngai athanite na wendo ũcio ti wa kwĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahikirio no eguo nĩ ndakwendete nĩ mendaga gũikara makĩrikanagio atĩ nĩ ngwendete ona mũthikĩrĩria wakwa nĩere mũtumia ke nĩ amwendete tondũ rĩrĩ icio nĩ ciugo ciakaga mũtumia nĩ ta ihũa ihohu rĩitĩrĩirio maĩ na cigakorwo cina ũma na hamwe na kwendwo kũu nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo kaũndũ karĩa mekage appreciation kaũndũ karĩa mekaga kagathĩrĩrio gũkenerera kaũndũ karĩa meka rĩmwe mũtumia nĩ hinyĩrĩirie nĩ akũrugĩire wega nĩ athondekire nyũmba ka bedroom nĩ gatheru woka ũkerekia kuru ũkarĩirio na ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga thengio ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga nĩ ũnjĩkaga wega nĩ ũndũ wa tũirio tũu ciana icio nĩ mũtigĩire nĩ ageria kũrehera andũ agima mũtumia ũcio nĩ ndagũka akĩrwo atĩrĩrĩ niĩ maidia ndoka ũkũra nĩ thengio tondũ na ngĩhang'ana nja he maũndũ marĩa wĩkaga na maũndũ macio wĩkaga hiyo na ndagũkorwo ndimoĩ mothe nĩ ndoka ũkũra nĩ thengio kiugo kĩu gĩtũmaga mũtumia rueke makĩria ona ũrĩa ũrarugaga irio njũru akanjia kũruga wega ũkũmũra tu nĩ wageria imwe mũtumia ona nĩ tũvecethire nĩ athiĩ no ngiga akanyama nĩ agwĩkia akanyanya hau waigua irio icio ciuma na tofauti nĩ twendaga kwĩrwo thank you ona mũndũ aruta wĩra wake wĩ mũtumia nĩ kwenda kwĩrwo thank you na ningĩ ũndũ wa gatatũ na wa bata mũno atumia nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo security na ndikiuga atĩ nĩ security tu atĩ akũmenya na mũthuri atĩ ndo akũgwĩrĩre tondũ guo no cimeni andũ nĩ makĩandĩkire atumia mendaga security ya mĩthemba ĩtiganĩte na mbemwe financial security ya kĩmbeca ti atĩ mũthuri athũkũme mbeca nyingĩ no nĩ kũrama kona o mũthuri nĩ areciria ũhoro wa rũciũ ona kana athũkũma 200 o mũthenya nĩ mũthuri ũrahonokia mbeca akaiga tũtingĩrĩa ciothe tondũ rũciũ rĩ ng'ania nĩ agathiĩ gwĩka class 8 na ihĩndĩ e class 6 akona mũthuri he kaũndũ eciragia aikagia ritho mbere mũthuri ũcio nĩheagwo marks nyingĩ mũno cia gĩtĩo mũtumia akamenya tũtingĩona thoni security financial security akamenya haha atĩrĩrĩ ndĩna kamũthithũ onake mũtumia ũcio nĩ athiĩ agetha na akongerera mũthithũ nĩ mendaga emotional security nĩguo ti nĩ ngamenyaga nĩ ũnyendete na ninyo no gĩtũmanĩra tu SMS twa wendo na ang'ania ai ndĩ kũrĩka wega ona ndenjagia we tiga kũrĩka ona ndĩhotaga kwanjia nĩremaga kwanjia ũkona atĩ agakwĩra I love you no ningĩ no nĩendekĩire ona hiyo nawe ndwĩragwo wagagĩrio nĩ mwamenya nĩ wetagwo we no he ũngĩ etaga sweetheart tomorrow wathoma ka SMS ta kau mũtumia ũcio agatukanĩrwo kuma hau ona karemwo nĩ kũrĩa capa emotional security nĩ mendaga kũmenya niĩ no nindĩte rito rĩno ĩno ya ngoro ĩno rĩ nĩ yakwa niĩ peke yangu niĩ me and myself ũgaikara gũkĩmũririkanagia nĩ ũmwendete na ningĩ na ciĩko cigatwarana na ũguo ti kuga tu nĩ ũnyendete no wainũka ũkĩnunga perfume ĩtarĩ ya gũkũ nĩ gũthũka no nyita maũndũ macio nĩ mendaga security ya kũmenya atĩ mũthuri wakwa no ndĩmwĩhoke ona ngĩthiĩ ũketha thita anjĩre nĩ ngari ĩthũkire nĩ ngwĩtĩkia ti ngari ĩtuĩka nĩ ĩthũkire atĩ no ĩrĩa uma nayo ngari ĩtũrĩkire kũgũrũ kwanja ngari ciatige gũtũrĩka magũrũ atĩ ngari nĩ ĩtũrĩkire akĩgĩtũrĩkaga o mũthenya o gwakinya mũthenya ũyũ kana akaiga nĩ atũmirwo wĩra-inĩ na gũtirĩ kũndũ atũmĩtwo gũtirĩ kũndũ athiĩte holiday mũtumia ũcio akaya kũmenya ona ũngĩũka mũigire mahũa hau na ya mũico to nĩ nyingĩ rĩ atumia nĩ mendaga kũmenya atĩrĩrĩ we to nĩ ũraiga nĩ ũngĩenda ngwĩnyihĩrie rĩ definition yaku ya kwĩnyihia nĩ ĩrĩkũ ũkwenda gwĩnyihĩria na njĩra ĩrĩkũ na wemba ũmenye niĩ kuga nĩ ngwenda kwendwo rĩ nĩ kuga atĩa tondũ harĩa amwe kwendwo nĩ kũreherwo tũmahũa arĩa angĩ kwendwo nĩ gũthi manyitĩtwo guoko arĩa angĩ kwendwo nĩ gũgĩthagathagĩrwo tũndũ twega nĩ ũĩ definition ya mũtumia waku ya kwendwo nĩ kuga atĩ tondũ nĩ itiganĩte thengiũ mũno reke nyambe njoe ndũmĩrĩri cigana ũna cia andũ haha na ngakĩona mwena wa Facebook mũthĩ nĩ ngũrora mwena wa Facebook andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra tũrorage mwena wa Facebook hena mũndũ ũretwo Francis Mũcina na araiga mimi bwana yangu niĩ mũthuri wakwa akilate acererwo nĩ gũkinya rĩ ndamũria rĩ
anjiragia kaĩ ngwĩka atia ukoria muthuri wacererwo niki ugwĩka atia ngakiona mundu retwo Jackie Muriuki ndumiriri ingi ciandikitwo na githugu ku ngigeria gwitaura twire ifio ni amu mundu utaimagaraga igano wega no nyina ruga wega he mundu retwo engineer John Mucuru uraiga show ni njega fio mukinyire o hau andu ni ingi muno manyari urerwo kiratu giaku nikioneka riera-ini ukerwo ki sawa okay chonjo thank you mura ketobe tuthie na mbere ni ciuria ni ngukorwo ngicioya Pastor Jane, Pastor Julius, mwaria muno mwakinyeria muiga uria athuri marenda. Pastor Jane nake ni aiga atiri atumia na ithuĩ ni turenda kwendwo. Ugukinyeria ata na wĩra athuri mekuria muciĩ-inĩ atiriri. Athuri ekayo atumia nigetha maigue me haundu mari ngoro-inĩ cianyu. Kenjuge atiriri tugithomera maundu ma kihiko ri na research twekaga ri ukona mutumia ogo Pastor Jane agweta kaiga atumia ni mendete turu twa kwendwo muno ri na aiga no muhaka we mutumia umenye atiriri uhote gutariria muthuri waku definition yaku kwendwo niki tondu tukwira muthuri tu ndenda unyende nake muthuri agathia ageka tundu turia onaga tu TV-ini rimwe hota kugura mahua agakora ni maikirio dustbin ahota gukira kiroko tene agathia agathukuma agoka karehe kanyama hau uguo akerwo giki niki warehe koguo mutumia no muhaka ahote ono kondu wikara muthuri waku aka ni ukahinda kega wikara muthuri waku mwe atiriri nie kwendo gwakwa ri ni maundu na ukora most relationships ri kwendo hota kuona mutumia igite maundu matatu na maundu matio matatu ni matuika pila ya kihiko no undu ungi wa kerĩ ri ni nyonyete undu ucio wa ku appreciate kugaga ni thengio ukona muthuri ni ekuria twirio guo no ndakaiga ni thengio no ukona ni etia tungi no ria twirio tu turacama atia akaiga we nyongerera na kuongera ku arageria kuga atiriri we wona date ukaigwa muthuri acokia ati nitwega ndakwira nyongera ni kumanicairio ni urugite wega na tia kunjuragia ciuria te icio na maundu ta macio ni macoka magathie magathukia ihiko nyingi he kaundu kangi nguga na ndanaigua na ona tugiga counseling kana ukaigwa mutumia akiuga o niguo nyendaga atumia ni mendete guthikiririo muno tondu ni marendete nyingi mutumia hota kumuria kiuria uria muthuri wira watindate muthenya wa umuthi muthuri agucokia gatire kuma sawa na ndetwega thira hau athuri matiwe gutinda gutaranĩria uria mutumia gwatindate niguo riu ndeto yo umenye wahingurira kamuberethi na tikanini ni kamuberethi kanene tondu ekwanjiria story ya uria aumire ahingura murango kinyau kiahituka niguo akajia gukwira athi uria ona makanga uria athire guthie na mbeca ciake ukuheo ndeto agikondu kwiharirie umenye mutumia ucio ari kurora uguo aige atiriri na no thikagiriria yes tugucokeria kuma hau Pastor ndirerwo ni murekiri wakwa tumbe tuikiria hanini na tugicokereria no ngukorwo ngira ndumiriri ciaku nigetha ngorwo ngikirora nawe mawoni maku na ciuria ciaku na ndugathie kuraihu no turacokeria thutha ndagika nini tu. Thank you muno mwiroreri uthite na mbere na kwirora tabarira ya kwibanga na guku ni gwa Kameme TV twicokia ngatho muno ni undu wa gwicagura session ino na tuthite na mbere muno tukiuria atiri athuri kai mendaga ki atumia ri mwendaga atia niguo turathie na mbere tugitaragirio ni Pastor Jane Pastor Julius na Manyari ni njitagwo wa Gacuri na nigukorwo ngioya ndumiriri ciaku nini haha mutigae complain muno ngakiona mundu yaretwo Karimi Martin akiuga kuma Bullies Place for the Kamwe tuned eno giretwo Jemo Hanson kuma Grufani akaiga Mwea Mwesa wadwa mwenda mugeithia muno mundu raiga the road tuned Sharagita Kagenyi Marimare uraiga we sawa Regina Mwayo kaiga tafaria ne jago na korwo we single by the way single ladies all the nitura mutabura muno na makapos mothe muno maria mwiroreire tafaria kwibanga takapu imwe njui tagwo Maina na Eunice na mukingeithĩria mutungatĩri wanyu oro ndo mwe na Daniel Kamau wa Gacuri mwe na Grace ni njui mwe tuned hena mundu retwo Francis Mugera wa Nyakihai araiga Muranga me tuned muno Manyari hau maraiga atia mwena ucio no ndona Jeff Muna jogona araiga Soweto kuciani kuria Kayole me maraiga me ndani muhiki wa muruka araiga me chonjo make twake mecifio Jane Wayne araiga great show ogiraiga retwo Dolphina J wa Shuka araiga password ya thimu ne ahithirwo fiu 45
Ruretwa MC Kimani wa Emma aroiga niko ndani sana Kayole Junction na reke njuge muciĩ nĩ ũrehaga thĩna na kũharagana muciĩ nĩ tondũ wa kindu wigwitwo kwaga kwihokana. Hena mundu ihana ke oraiga njenga wa nyina wa mukuha ithuĩ twendaga thayo athuri ngwĩcia nĩ harĩa Pastor Julius ũkiuge tutienda ngũmano na no ũkinyandĩkĩra no ũgĩthi na mbere na ũkinyandĩkĩra na ũhũrĩre thimũ namba nayo nĩ ĩrĩa ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na tondũ mathaa namo mathiĩte na mbere na gũtũtengeria Pastor Jane na Pastor Julius na Manyarĩ rĩ tũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩnaguo atumia ũrĩkũ marakĩenda tondũ twambire kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa athuri maraiga tũiga tumekwenda gĩtĩo na magacoka makaiga mekwenda atumia meige wega atumia nao waiga nĩ mendete kwendwo na nĩ mendete kuonio na ciĩko maũndũ marĩa marakĩenda nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩ tũngiuga atumia marenda kũrĩa mĩciĩ-inĩ Pastor Jane? Ũndũ wa bata mũno atumia nĩ mendaga gũtĩithio wanyita nĩ mendaga gũtĩithio tondũ kwĩ ndĩ kũigua mũthuri agakũma mũtumia wake ta mwana mbere ya ciana mbere ya ageni mbere ya andũ nĩ mendaga kũheo gĩtĩo kĩao mathiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ magathiĩ rĩ reke mũtumia ũcio aheithio gĩtĩo gĩake nĩ mũthuri mũtumia wothe athuri nĩ mendete gĩtĩo kĩao no na atumia nĩ mendete gũtĩithio atĩ reke menyage atĩ ona twĩna gũkũ nja rĩ he harĩa ũnjigĩte ti gũtuo ta kana tondũ kwĩ mũthuri ũkũigua komire mũtumia nĩkĩo ũreka handũ ũrehe ageni a cai ũkona mũtumia ũcio na nĩigua anyihana thĩiniĩ na akaigua emena na mũtumia emena ndemenaga wiki emenaga na akamena mũthuri koguo ingiuga atĩrĩrĩ he bata mũno atumia gũtĩithio atumia matĩithio Manyarĩ ndĩona ũnyitĩte karo ũguo ta hena kaũndũ ũrenda kwenda no wega ona mwena wa atumia ũkĩaria wĩ mwena ũcio tondũ atumia onao rĩ no mekwenda mũthuri onake mũthuri presentable nginya agetĩa akoiga ũũ nĩwe ithe wa andũ mũthuri ũcio ũndũ agakorwo nĩ araikĩra Pastor Julius ũguo ikaire gwĩcio na Pastor Jane nĩ wĩtĩa gũtwarana kanjara ya gwaku onake gakorwo akeiga wega to mũtumia atĩ agathera nĩ ũrĩ kinya handũ mũtumia onake agamenya ndegũtwarana nawe na kinya akorwo mwĩ ngari-inĩ mũthuri agĩtwarithia ngari ona mũtumia arorete na gũkũ nje arenda gwĩtua mũtikoragwo okorwo ningĩ nĩ function mũthire mũtumia agacaria handũ agaikara ona harĩa nake mũthuri mwena ũyũ arũgama akoiga niĩ ta nyina wake mani na andũ akwa marĩ o gũkũ ndangĩonania harĩa mũthuri tondũ mũthuri wake ũrĩa aikarĩte nderu ciake ihanaine cia Harũni itirenjwo ona ti njanũre rĩu agakorwo ndaikarĩte onake mũtumia no ekwenda mũthuri onake angĩtĩa nake ona ningĩ kĩndũ kĩngĩ atumia mendaga ndacokire kũmenya matiendaga mũthuri predictable atĩ nĩ maramenya atĩ we egũka thinacara na egũka na ngathĩti na matumbu o mũthenya na akinya sai agetia sai ũguo kana akorwo nĩ ũguo nĩ maramenya Saturday mũthuri ũcio okaga akoya ciana agatwara handũ hana karutini kau matiendaga atumia matiendaga karutini nĩ mendaga mũndũ magacangamũrwo rĩu karutini gakoragwo ke boring ona wetha icio ũngĩambĩrĩria kũnyua ũcũrũ thaa ici kuma January nginya January he handũ gũkinya ũmboeke atumia nĩ mendaga gũikara magĩcanjamũragwo rĩu rĩngĩ ũkĩrakirĩte ũguo okorwo rĩngĩ ũkaga ta igĩrĩ ta thinacara ũguo na ũkaga na matumbo ũkahĩndĩ ĩno ĩngĩ na keki okorwo rĩngĩ nĩendete keki na ũke rĩngĩ na nyama hĩu ũkoigua ona mũthĩ na mũtikũruga na nginya waru cia hau chips ũkoigua mũthĩ njugĩre mũtiraruga ũkirakirĩte rĩngĩ ningĩ rũciũ ũgoka ũtarĩ ona kĩ akarigwo mũndũ wako Canada ningĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ũgoka moya ũkamatwara handũ makarĩa gũcanjamũrwo ũguo rĩu nĩ nginya arũgamĩte gatagatĩ ga atumia arĩa angĩ oiga niĩ mũthuri wakwa niĩ reke ndĩmwĩre niĩ ndimenyaga ũrĩa akoragwo ahana na hĩndĩ ĩrĩa ngamenya ũrĩa endaga niĩ nĩ ngakena mũno rĩu mũthuri ũcio no waneana kandi ciaku ciothe atĩ nĩ ũrĩmenyeka atĩ wokĩra wambaga gũikara hau ũguo ũkĩra rĩmwe na mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ũkĩraga na ũthiĩ okorwo rĩngĩ ũgoka ũgũthagũthĩte rĩngĩ mũrango maita merĩ rĩmwe ũkorwo ũgũthagũthe mũno na hinya akarigwo nũ agacoka agakora nĩ mũndũ wake agaikara mũndũ
uramenya no uke na kiundu o giothe na njira nguhi mutumia ucio kamuigaga aki expect kaundu keru no ti guikaraga ni oyo na haria ati we Saturday ndukiraga tene ukira tene nginya Saturday yo thie ucokera ningi uko meciragio ukatha hwaini ukaginya hindi ya kwina kiama ukawa ikara hau mutumia uraiga atirire haha kiuria giakwa athuri mekiranagio uguo uri utarenda wa mugurira nguo njaga ndangikira ni kuheana we no ekirie gi t-shirt o uguo megwikwa atia na matuma mundu akeriririo na nja. Haya ni ugucokia kiu Pastor Julius hena mundu ungi uraiga atire ha Pastor Jane kwibanga sawa njikiraga wega ni muiritu uraiga njikiraga wega no njuragio ndirenda kwiganithia kuri u ndakenagira uria njikaga na muthenya umwe ni arathire kwi mpango ona thutha wa nie gwika maundu macio mothe na ndina miaka 27 niguo araiga na ni araigua ati ni no nyende kwendwo na ndireciria undu ungi ndeigua kwenda kwehera na tutanacokia icio ri nyambe njoere nake mwiroreri ungi nake uratuhurira thimu Pastor Jane njone wanyita ciuria icio mwina Pastor Julius Wakameme TV. Hello gwa Kameme. Hello kwerwo atia my brother na urahura kuma mwena uriku? Awangida kuma Makuyu Murang'a. Asante sana. Makuyu kwerwo atia? Ndikwenda gukora kirathimo kia mbura. Ni uhoro mwega mbura ni kirathimo. Mawoni maku megie ati uhoro-ini uyu wa athuri uria marenda? Au topic ni njega muno. Tondu murenda atia? Indo no kwenda indo turenda ona indo kwendo. Yes. Hena handu wendo urathii ukaingira gathina? Taruta tanyiri. Friend yakwa Julie. Yes. Era mutumia ni arakiurire. Wika riu. Wika. Gora giatiriri. Ocio agiteithia ati tondu gakiarikanĩtie na mutumia. Aya thie na mbere na guikara hau ni tugucokeria Kameme TV. Hello. Yes. Yes. Anindari. Yes. We mwega. Muno. Ni gora manake icio regitwo thogwa samteke kuma o haha mwena wa Naikuru. Naikuru ndi kwega Sami. Mwena wa Naikuru tukamukira Kameme TV wega pio na ngai gikio na maninyari hare maria kana Pastor Jane na Pastor Julius. Mutukenagia muno ni undu wa coyani ya Kameme Radio na Kameme TV. Nduri. Niĩ hikanĩtie thaa icio mũthenya ndĩna mĩaka ĩtatũ kuma ndahikania. Yes. Na ngĩenda kairĩtu karĩa niĩ ndĩrendire niĩ ngĩkenda karekĩra gatũthikati twega miniskati. No rĩu ndĩkĩra gathire kanitha ya nguo ndaihu. Rĩu arekĩra nguo ndaihu na gĩtambaya. Aracoka aranjĩra atĩ marerwo nĩ Pastor nginya mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ onenjire. Rĩu ndĩmũteka njĩkĩte tondũ niĩ ndamwĩtire nĩ kĩrĩa nĩ ikere na kĩrĩa na gakĩrĩ. Rĩu ngwĩka atĩa ndakĩndeithĩria Thank you muno Sami thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme. Wicio tũmwamba gũcokia ciũria icio cio ũraiga atĩ He's being real. Nĩ kũhingũka. Tukĩamba tũgĩcugurikĩra icio tũtanakĩamba ũgĩthiĩ na mbere ciũria icio. He mũndũ ũkugĩte ũhoro wa athuri gwĩkĩranio ũguo na kona agũrĩrwo nguo ndarenda kwanja gĩ-t-shirt arekĩra ma-t-shirt ũguo. Kenjuge kĩndũ kĩmwe mũthuri mũtheru nĩ ndekanaga nĩ mũtumia. Na maita maingĩ no kuona rĩu waikia mũtumia waku magĩrĩrio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aranjĩria gũkũrora tondũ agĩkũgũra kakuo kau egwĩciragia ũrĩa ũngĩhiana. Nawe waga gũgekĩra rĩ wekĩra gĩ-t-shirt rĩ wamũikia magĩrĩrio-inĩ tondũ rĩu nake nĩ arĩroraga na kũndũ kũngĩ akarora athuri angĩ akonaga matherete gũkĩra. Na nguga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa andũ magũaga kĩgerio nĩ kwaga rĩrĩ kwaranĩria tondũ no ũkorwo ũgũrĩire mũthuri waku shati aina fulani na ndendete. Koguo nĩ wega rĩmwe onokorwo nĩ gũ-surprise mũthuri ũkarĩra mũthuri waku kamenya atĩrĩ nĩkĩ akoragwo endete. Angĩkorwo nĩ t-shirt endete mũno rĩ he t-shirt ũngĩgũra quality njega atĩ onawe ekĩra ũguo ũkona nĩ ekĩrĩte wega. No ahota kũmakia na gĩ-shirt ũkonaga ona no kũheana araheana na o torĩa tũkugĩte ũkona rĩmwe nĩ wega kwaranagĩria mũkaiguana. Na njuge atĩrĩrĩ mũthuri kĩguĩre kĩndũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ gũthera.
in fact mundu andu ingi mathia thibitarĩ nĩ wanga gĩko koguo tũrĩ athuri nĩ batiĩ gũkorwo tũrĩ atheru na tũkenda tũmaĩ mũno tondũ na rĩmwe nĩ wonaga na gũkũ ũkona rĩmwe nĩ athuri maita maingĩ mathiaga gũthambĩrio rũĩ ũkona nĩ anyitwo nĩ athuri angĩ ta 10 kĩo nderĩgĩte gwĩthamba agatwarwo rũĩ koguo tũtigakinye level atĩ tũrĩtwaragwo gũthiĩ gũtherio kana gũthambio kũndũ ona ningĩ Muthoni ũhoro wĩgiĩ athuri mũkinyi muthuri niguo amenyerere magĩe ndũgũ na mũkinyi na ndawa athuri ingĩ nĩ mariganagĩrwo kana rĩu agakorwo rĩngĩ ena irio ciarĩ cia Monday Tuesday Wednesday rĩu angĩgũthagũthũkanio no ime irio cingĩrĩo nĩ tũcui wiki ng'ima na kanua kau ũmenye irio ciaingĩra bacteria cingĩre hau ũguo rĩu aria ũguo na no arenda kwaria mũno kwera mũtumia tũndũ mũno agacoka rĩu no arenda kwanja rĩu nginya harĩa ningĩ hagĩkinya maũndũ marĩa ma bedroom naho ningĩ rĩu na ndagĩkinyire magego atĩa rĩu na no arenda atĩ rĩu kũgĩe na report na no igua kanua gake ũrĩa kahana rĩu koguo kanua gakinywo rũcinĩ kũngĩhoteka na hwaĩ-inĩ ona mũraika agĩũka gũcerera andũ ũtukũ rĩ ona ndegũkĩmũrathi no agĩkora rĩngĩ kanua ũrĩa gakĩhana rĩ mũraika rĩrĩa kwamba gũcoka nĩguo ona mũraika ndega kwamba ere Mwathani reke ngwĩre mũndũ ũcio kũringana na mũislamu ũrĩa aruta kanua kau gake rĩngĩ ona andũ aingĩ magakũrathimwo Pastor Julius nĩ tondũ rĩngĩ mũraika okire akorwo ũrĩa ũhana acoka angĩkorwo mũraika nĩ aracoka yũmwe nake na coke akorane na mũndũ ũĩ mũkinyi nĩ kuga atĩa mũndũ mũtheru mũndũ mũtheru rĩu ona coka rĩu akona na rĩngĩ mũndũ ũcio akamũgeithia ũhoro waku nake akageithĩka rĩu we wĩna kanua kau gaku nĩ ũrĩte mũtumia nĩ ũndũ wake mũkinyi kana hau Pastor Jane wakuga ona reke he mũndũ oririe kĩũria o tũrĩ o counseling akiuga mũthuri wake nĩ atetaga reke rĩu ciana citoro ciana nĩ ikomire akiuga mũthuri wake nĩ atetaga tona ya kũmũkiss no ngĩmũria atĩrĩ mũthuri ũcio ũrega akĩnja rĩu niĩ pastor ũyũ nĩguo ũhoro wa ma ona akĩarĩria harĩa nĩ kuona kanua ta kena rũrenda tondũ ũrĩa matamanyitanire nĩ bacteria ngĩmwĩka ũguo mũhiũhagĩrie tũmaĩ twa cumbĩ wanjie kũmwĩka story kega kũrĩa magego magĩraga rĩu tondũ mũthuri nĩ atetire mũno conclusion ndamwĩrirwo kũhũthĩra ũgĩ wa Ngai ũrĩa ũkũmwarĩria ũmũre maidia tũtanamba kwaria maũndũ mau we na niĩ tũkoya mswaki tiga kũmuonia nĩwe mũre nĩwe na niĩ tukamba tugeka atĩa tugakinya na kaũndũ kau nĩ kamũteithirie tondũ nĩ kahotekekire ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega ona atumia reke njugio nĩ wega ona atumia merute gũkinya magego tondũ atumia nĩ marateo nĩ kũnunga kanua na ti kũnunga atĩ kwanda gwa gĩko nĩ kwaga gũkinya magego tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia okire agũthekia Mwathani agoco kinya no kona kwaya mũngĩoka microphone kamwe mũrĩrĩ he mũndũ ũkoya kũina nawe nĩ kũrega wanyita ndeto na mũtumia kaiga kana mũthuri nĩ andũ amatinyendete ona ndathi kanitha twego tũcie mabuku maya ma nyĩmbo cia kũgoca Mwathani andũ nĩ matiendaga nĩ kanua kanungaga nĩ wega andũ merute gũthera niguo ona harĩa hangĩ hakagacĩra harĩa mwena ũrĩa ũngĩ hakagacĩra ũkuona mũndũ akwaria ngi igoka ihingagĩra mburĩki kanua-inĩ yake tondũ hau ciaigua nĩkuo cigũkaga rĩu ũkona mũndũ ũcio agĩkorwo rĩu nĩguo kũrathiĩ rĩ acoke Pastor Jane ona mũndũ ũcio atĩ nĩ arenda rĩu ningĩ acoke aheo kisi rĩ ona kisi ũtekuonekana acoke ningĩ wona nĩ aremwo ningĩ nĩ gwĩthamba kanua rĩ mwĩrĩ hau nĩ okonja ko hathũkĩte njĩrĩga gũikara handũ bengi kengwĩre no nĩ ũhoro wa ma ũkona kwanja no menya athuri agĩkũnia aruti wĩra hinya mũno na nĩ mendete gũthũkũma na nĩ andũ ega piũ no kona mũndũ ũcio ma nĩ athũkũmire mbia araingĩra bengi ũguo kona anyitĩte kĩgatathi gĩa paper bag ũguo kĩihũire mbia no mawaikara hakuhĩ nake ũkaigua mũthuri ũyũ ma nĩ acaririe mbia ici mũno na nderĩgĩte gwĩthamba ukonaga ni araheo raini narua muno akaigaga ayo kamusha kagani ngoragwo hetwo gitio muno kuria bengi nginyaga uguo ngahererwo uguo kona andu manjira ithio wige mbeca no ni tondu mundu ucio
ni athukumire muno na akiriganirwo ni kwimenyerera ni tuyende no kone hanini no kone kakuote kugura no kone ga second hand kugura kana no kone njeru mundu agagikorwo mutheru tondu ni kirathimo kinene muno mbeca icio kurutire kawira riu ri tondu utongo twakiuga ciana ni ikomire ri hena mundu haha uraiga atiri Pastor Jane tamere atiriri atumia kiria gituma mahike ati na uge ati arume ni anda igiri irio ciake rugwo wega irio ciake rugwo wega cia ndari atumia maririo nio maratuma athuri maime na nja hau ni ma tata ngano hau ni ma ati hakegwe horo ama na me tukugite gitara na nyo kwariria ndetweyo tondu tuge atiriri na manyare hindi twari hawo kiuga atiriri he andu ni marathi makwa tumpango wa kando na tumundu andu aya ri guti muthuri umaga guthie kuria tucianda athia kuria cieri na riu ri na ungirora maita maingiri ni tondu muthuri tondu ni akinyihie na makiguana ri umuthi akaiga ni arakenda irio ciothe kerwa aca ndario ni mutwe ndario ni mahindi ndario ni ndaturwo ni maru na ciara marungo mothe ni matura ningi muthenya ungi ukaigua ndi munogu muno ni egwatirie tu mugo tuingi wakana ndiwe wira umuthi uma muingi muno muthuri ucio kona mwaki uria atuya kwete uguo marageria kuhorereria no ukarema riu agikora ti muthuri wina self control ni eguthie na nja ndakwira eguthie agerio hanini uguo ukaigua ni agwire na tondu tu ni turathukia micii mingi muno kuoya kaundu gaka uga take for granted ukona atiriri ndina muthuri mwega uyu ona ndangika kaundu no ugatinda umwikaga sidelining haundu kau ni gathiaga kagechalenge no gake njige kaundu kamwe tondu ni ma niwe gakwaririo na atumia makimenye ati ona department iyo ikirio na vata na kwiri da decide gwika research menya atire niki gitumaga etwa mutumia akihikane akimenya yake mutu akihiko-ini na ni arata mundu na gagitua itua gikimenyaga kenjike ka research kanini o andu-ini menye thina wokiire ha etondu akianjirie ukire na itua rega na he undu mwe ndathomire tondu ni wega tukamunyaga muti kuma miri toto tira tukivuta tumahuti na mahuti no mekumera mangi itugakimuga itikio ria wego which is okay no ningi hena undu mwe wa bata muno muthuri agire kumenya horo wa mutumia hindi ria ngoro ya mutumia ino rito na maundu irecurania hi tondu maundu ekitwo kana akerwo acoke aigue ni arendo ngwataniro mutu wake no aba kuhinga ukarema tondu mutumia ngoro yake yubitwo atiriri ni twambe turikie maundu maria mothe maroka gatagati gaitu ithueri mau maroka gatagati gaitu ithueri twamaririria ri ngwataniro ni kugacira twambe ngwataniro mbere tutambite kuhonia kaundu gaka ni twambe tuhonia onda iria ciha gatagati-ini twambe tumunyeria riria rikurite mugunda-ini ngwataniro icoke rumirire ngwataniro hote kuika atia kugacira no ukona muthuri obitwo na njira tofauti gutiramakani akamuma na bara kwe mutumia gukwa ithuo na twaro ari muthuri wakwa o ni gwenda ngwataniro ya mbeki kana ihenya niguo ahote gwika atia kuitha gwithia marakara no kona atiri atumia tiguo mobitwo to ni wega ona muthuri akaira mutumia wakwa obitwo atia ngai amubire atia ithu turi atumia ri tunyitanagira na kiundu na kindu gitona emotions no anyita ati hisia ciakwa ciothe ri ni ngenda cikoo cingwataniro-ini ino no ihena marakara kana kindu na githungu twita unresolved conflict maundu magire gatagati kanyu na muthuri wego muikare thi mwaririe ndwendaga ndeto thio kamiruga uguo hi mutumia kiona ndanogire ni gutinda ngika ati angicokera agakira nayo gukira nayo tikuga ni ehera mwiri no na hindi renda ngwataniro ri akaigua undu ithuĩ tutari na ngwataniro ithueri na mutumia ni akenda kuharirika niguo haririke ri twambe turikie mathina maria meha gatagati number 2 athuri matige gwika ta gacogo nona gacogo gicagi manyare no igwo ria Pastor Jane araiga niguo gacogo gicagi ri ni ukuona kaikanu ni ndikigwa gicagi niko na mwega ukona niko kau ni gatengerania no cio
kaima o rimwe hua ukarigo gaka niki kiaria kiria kingi na gathi gukanyathe gaka niki kiaria kiria kingi na thuri aingi muno ni maikaraga ta gacogo yes atumia matiendaga tucogo no anyitwo ndiroiga ni mendaga riri angiko ni uramenya wina bata na ngwataniro tu hwaini ndukianjie kumihaririria rucini akimoka mwana my dear we smart hey ana gaima na kaundu akaciga egeciria kega muthenya mwandikika SMS ukamuria watinda atia mutumia ona hiyo na nduramuria watinda atia nduramenya niki kiria kingi biacara hii thene wewe ukoga cogo no anyita hiyo na imatogo utuko gatagati gacogo niko kau no anyita rendereiga akaigwa guthungu dia mbaru akeroe we kigokora no anyita rendeiga riu tukerie no eka gukerie matoto kile ungithondeka misi athuri matigende tu icio cia tugokora macoke merute undu ungi reke njerie ndetwende tondu misi ni abatare rugame merute ciugo njega mutumia akagona nyama ya rurimi yes ndugutinda ukimugate ndirenda uguo ndoganitio thiko ici so kamwiro kana guku tangorwe akarigwo atiri kari ugoka na guku githe to ni noganitie twigomwe niguo ni kano kamboka murumo kimwitaga hiti wacoka mugoka na guku no anyito rendereiga mutumia nendaga gwakona nyama ya rurimi akiona darling ne gwendete kwanjerua tagu ngiuria thikiriria itu yes uremetaga atumia o metagwo we kana nyina wa ng'ania hatire kigo gya kumuhaririria ona kimwe no anyita ndetweno ito ndugu athuri matigio na okurie ciuria reke ndimacokerie na oti atumia ndigahete anja gutuma ate matinda hindi cio makiana excuse no ngumagutha no nyambe njuge atiriri ni hagireire muthuri atuike mundu ukumenya ndirahariria mutumia wakwa atia kuhurire gathimu muria watinda atia muthenya no mwega ciana no njega mucie no mwega no gugwiciria tu ukaiga thimu thi mutumia ucio ona gukorwo already no mukinyia 90% ugikinya riu maundu ni mahaririki ugikinya muciiri ndugoke ati na tawa wa magego ati urakarie ni inegene ng'ombe tihe mahutiki tiga manegene ukahoreire mutumia ucio ri gutiri undu kungiuka agere ngwataniro nundu ngiuka wanji inegene umune maundu maria atekite wikite utukono kigokora no ni twandira kwira ukona atumia ingi magithi thibitari na haha koma kumbuga ni pagu njuge atiriri isi ni gabatara igugame na inyu atumia ri he undu ngwenda gukimwira atigaga igwitua no anyita ona ke mutumia no andike ka message gaukiuria muthuri na kiambiriria makiro ni in fact athuri aingi noga muno ni hau indi ciothe ndiriri ukaigwa athuri ukaigwa twanagia cancel ukaigwa muthuri no uratengerania no we kahinya ajire gutengerania tanahikania huraga ona gukiuria iria ukona ajire gutengerania tanahikania akihikania bado no we kahinya-ini karia no wonekanaga tari o hutaga kaundu kau ni ka disappointed athuri ingi muno ni wahota kumaigua hau ni mari ona ori tondu hau rocini ri ni mambiririe kenjuge atiri ni ukuona riu uria mutumia mugikuyu ageretwo agetwo na njira kugia na gathoni gake orio ari we no anyita tondu riu mwageria gututuga tutoretio tutakurite no ngaiga ati mundu tietera ngicenjia ni macenjia hau ni acenjia tukire kubanga uria ni na ndigagega ni macenjie ora kwari tene no kwari tene ni gwacenjirie mugire riu thaicire gutikoragwo atena gabiriga ka muthe hau gikombe kia muthe no ni kagereire tikiriria koguo ona haha atumia manjia gutiuna thuri neguo ni macenjie na ni kwa ona ngirora kiu kia ngai to support kiu kia ngai ri ungirora haria thini wa Songs of Solomon waigua he hindi muiritu gutengeria nganda wejo akaigua muthuri wakwa urire ku ndamutengeria kuria itũra-inĩ mani ndamuaga na nĩ mandĩko-inĩ nĩ mandĩko-inĩ ndamuaga ũkaigua mũirĩtu ũcio ena bata mũno ũgacoka ũkaigua mwanake nĩ okĩra nĩ anjĩrĩria gũtengeria mũirĩtu ũkona nĩ amũkinyĩra kũndũ gĩthaka-inĩ ũguo makaria tũndũ tũigana ũna ndeto ĩno ĩbataire gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tit for tat haleluya na nĩtuge atĩrĩrĩ reke nyambe ndeithia atumia ũguo tũregwo nĩ ma na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kweheria
uria twarerirwo twiciragia Yes. ito twarerirwo andu mutumia mugiko akerirwo agigiciragia atiriri tariu ni ukuona fanis ndungiona mwanake mwega uthi umurie kana egukuhikia we no wike uguo Asa nĩ hinya mũno kaba njũrĩtio. Thikũ ici nĩ marorio Nĩ kũringana na mũtugo wa mũndũ. to nĩ kwa Tũtirihe. tondũ rĩ ona mwanake rĩ Ndĩrenda tũtirihe. tarĩa mwĩtaga kĩrĩa singles meeting rĩ aikarĩte hau na mena ahiki haha ũguo atu nayo enao haha minjitheri haha aikarĩte haha Oaso kaigua ate aroria Pastor Jane riu ndukeni connect na ole matinda makinjira na mundu haha connect kwaje conversation ni matige guoyana Reke atiriri ndogo ile tu no akiri ogwa mori atiriri akirete ro ogwa ona kana ndirehura uri atiriri guku uri Oi mathaa ni kauntere ku acoke igane Nairobi ri mwanake ahu tumura kanua ri mambaniri hau tondu Pastor Julius andu ane marakira ni ngiarenga no ri uri tutirie na nĩ njũĩ ndeto yoga ndĩngĩrĩka ucio tũgũbatara tabarĩra ĩngĩ tũthiĩ na mbere na kuga tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa athuri marenda harĩ atumia na harĩa atumia nao marakenda harĩ athuri manyenda tũwe ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria ĩno tabarĩra reke ngwĩre harĩa yakinya no tũkire ĩngĩ nĩ ndĩrakĩenda kuga nĩ atĩ andũ bata nĩ ku understand yes mundu amenya atiriri mundu uyu wakwa ri kwendwo o uguo kwirwo ni Pastor Jane Pastor Julius kwendwo gwake ni kuga atia hihi tokorwo endaga gutwarwo handu hauti hihi tokorwo endaga kugurirwo mahua he muru utangĩ utangienda mahua haya nake mutumia understand muthuri wake nikiendaga he muthuri utendaga kuguthukirwo he muthuri nake wendaga okorwo ni ta maundu make makorwo maharĩrĩirio andu mamenyane uria mundu agirwo ni kiria gikenagia mundu uria na mĩciĩ nĩ kwagira niguo Pastor Jane nawe gituti ni nguga hena mwihoko hena mwihoko wa okorwo hiũkĩra kĩhiko gĩaku kogire guguku no Ngai wandehire kana oko ndareagwo nĩ ciao ndĩrenda kwĩra atĩrĩ wamenya ũrĩa mũthuri ũcio endaga mũthuri ũmenye ũrĩa mũtumia ũcio endaga na mũikare thĩ mwaranĩrire wa gũkora atĩ gũtirĩ mũndũ wa bata tiga ũcio nĩ wa bata mũno karabatara mũikare thĩ mwaranĩrire mũranie wendaga atĩa ndendaga atĩa tũgwaka kuma Pastor Julius ukwenda atumia merwo atia na athuri merwo atia ciugo ni nguga atiriri he handu rimwe turiganagirwo njure ni andu ni mabatie mahoyanire muthuri ugaturia maru wona mutumia tari na kaoge fulani ukaiga mwathani ndakuhoya teithia mutumia akwa muhe kaoge gaka mutumia nawe turia maru hoere muthuri waku tondu hau Ngai ni wanjagiria gwaka mĩciĩ yeni Thank you muno Pastor Jane Pastor Julius Manyari ni tukenete muno na twaikorwo twina tabarĩra njega athuri ngwĩcia nĩ makorwo makĩigua maũndũ marĩa atumia marenda me manini na watumia makorwo makĩrwo hihi nao marendwo meke atĩa nĩgetha ũhoro wa ngwatanĩro kana ũiguano mũciĩ kũrĩa ũkorwo ũkĩambata na njĩra njega ngakiuga nĩ wega mũno nĩwe wathiĩ na mbere na gũtwarana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ngona andũ aingĩ mũno na mandingĩhota kũmũgweta inyuothe no ndĩrakĩona Pastor Isaac Mũini mũrata witũ mũno na ngona andũ aingĩ mũno thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikara hamwe na ithuĩ nginya tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo hamwe na ithuĩ ngakĩhe wa mũciĩ wa Kenyarĩ nĩ areka ũhiki Saturday no nĩ ũmwe witũ kũrĩa FM na no wega mũno tũmwendere kĩhiko kĩega mũthenya wa Saturday Ngai witũ mũrathime na akĩmwĩke wega